Nogo niguo turabatara twike turirire Ngai twetherie tuohanire mehia tuheranire mehia na tukorwo na uthingu nigetha Ngai ahote gutuigua ari matuini arekere bururi wa Kenya atwehererie ing'uki ona thi ng'ima na tugacokia ngatho muno makiria ni tondu wa kunyitanira na ithwe ari thaa 3 na dakika 6. Thank you ni tondu wa ndomereri cianyu. Nie njitagwo Wambui wa Wanjihia tuna Archbishop Harrison K. Ng'ang'a kuma kanitha wa CFF na thank you ni tondu wa ndomereri cianyu no nime gukorwo ngicithoma no hena ndungata nyingi kuma kanitha wa CFF aria matuthikagiriria kwina Pastor Joy wa kuria Kawangware, Pastor John Blessed Umoja, Pastor Gitahi, Pastor Phyllis wa Karura kuria CFF Dedero, Pastor Wanyeki na Pastor Kenyatta ajira wewe guka wa kiroho na ke Bishop Wanderi ni mama wa kiroho na kigani arikenda mugicemanie, Pastor Wachira wikoria Kimbo, Pastor Kinuthia, Pastor Gateru akoria Kangemi na ndungata nyingi ituthikiriirie team ciothe cia Kigosho FM. Ngai amurathime muno ni tondu wa kunyitanira na ithwe tukihoya na tukinyitanira nigetha tumenye kihonia gia bururi witu ihinda-ini tariri ni kiriku. Gucoka hariwe Bishop Harrison nigetha tukorwo tukirikiria na hihi no guhe ihinda oro inini ria gukorwo tugiconclude maundu maya no twae gukorwo tukima exhaust mothe no ni twina turigia na ihinda ringi ria gukorwo giuka guku Kigosho FM nigetha tuthie na mbere kwaria maundu macio. Hihi tukirikiria ni ati ungienda gukorwo ukira aratake etikia muno ni mahitirie ndi na merirwo ne Ngai mwarega kuruta igongona ni mugukua mahitirie tondu ni ma interpretire murimo na njira ria tari njega na hithe to murimo ni woka ri tutika interpret uria tukwenda twitikire gwetha Ngai na kumuria niki urauga niki ureka tutika interpret kia risiri twarie uria tukwenda wathira tugacoka kwirwo Ngai ni atutigire. Undu wa kere hindi ria muthuri witagwo Loti Ngai okire gutuira thino thio yao ituiro hindi ya kure mari Sodom ni undu wa mehia maria mekagwo Ngai ni atuire ni meguthira nderire Loti ikare ku ni ekurigiicirio amwirire amba uhanyuke wihithe nigetha ndugathire na andu aya magithira na ni ngwira andu ati andu matikae gwitua njamba tondu murimo ndurike nduri njamba andu matige gwitua njamba andu metikie na meke uria maratarwo ni thirikari na andu aria mohigiriire maundu maya tweka uguo ri Ngai ni agukorwo ari hamwe na ithui na riu kiria ni ngwenda kwira andu aria mothe mathikiriria ni ndakera muno ni kuigua maritwa maitu ni ndi njui ni moka muno guku na ni ngwenda kumera matikae gwitigira ati kuhinga kanitha Sunday mwe Sunday igire gutire kundu andu meguthie muhithia acirika yanyu mutikareke mathire tondu mwama expose macemanie maine hamwe maine na microphone imwe kwambia deliverance na wambie kumahoera na ki andu mekuna tari o kawaida mugucoka mumenye ni gwathuka kuria South Korea muhunjia arathire arauga ni ateithio ni Ngai kuhoera andu iranyitirie andu 200 Sunday mwe riu iratuika national disaster kogo andu ni metikire gwathikira uguo kuri tondu ugire uyu ni murimu ti bara ya witikio ni murimu riu turaria uhoro wa murimu tutiraria uhoro wa bara ya witikio na tuyo na Elisha akuire ni murimu nari na witikio munene muno no murimu ni wa muigire thi nginya mahindi make makiriukia mundu koguo riu twathira-ini ya murimu ri andu matige
gutuika akigu mwena-inĩ wa wĩtĩkio maugaga wĩtĩkio twathi mwena wa mũrimũ twĩgirĩrĩrie na tũmenye mĩrimũ yanoraga nginya ndungata ciĩna maguta maingĩ gũtũkĩra. Koguo haha nĩ harĩa hakĩragwo nĩ ũgacaria ndungata na ndũmĩone tondũ agĩũka kanitha-inĩ kũhoerwo ndegũkora ndungata cia Ngai. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũhunjie kũgerera Facebook, tũhunjie kũgerera YouTube, tũhunjie kũgerera TV na kũgerera kĩgoco na kũrĩa kũngĩ andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro. Amen. Thank you so much Archbishop Harrison Ng'ang'a nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtũteana gũka Kĩgoco FM na nĩ tũĩ no ũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Rĩu nĩ ndambĩrĩria gũka nĩ ndĩũkaga. Karibu sana nĩ twagĩua tũtĩkĩte mũno makĩria gũkũhe kahinda gaka nĩgetha tũtare mbere ya Ngai na mahoya tũkĩnyitithanie na arĩa matũthikĩrĩirie na wĩtĩkio ũmwe. Rekei tũkĩhoya. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya mbere twahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ twakũrio tũrekere gũkũ bũrũri ũyũ Mwathani nĩ kũhĩtĩtio mũno na nĩ tũĩ thakame nĩ citĩkĩte citarĩ ũndũ ciĩkĩte. Atumia magakua magethagwo mahuti-inĩ, athuri magakua magethagwo mahuti-inĩ na marima-inĩ. Ugaga I hate divorce. Koguo nĩ ũrakarĩtio ũkahora ũkarakara ũkageria gũtwarĩria na mbura ũkamĩrehe ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire ũkatwarĩria na ngigĩ na rĩu mũrimũ nĩ woka. Nĩ twakũrio tũrekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Iguĩra andũ aku tha Ngai, ndũgetĩkĩre andũ athingu mathire na arĩa matarĩ athingu, na ũiguĩre tha nginya ciana tondũ ingĩ citiũĩ ona angĩ matikũmenya na angĩ matimenyaga ũrĩ kuo kana nĩ atĩa kũrĩ. Tũiguĩre tha Mwathani ta ũrĩa waiguĩrĩire nĩ betha na waugire waiguĩra nĩ betha nĩ ũndũ wa ng'ombe gũkorwo ciĩ nyingĩ na ciana nini citoĩ guoko kuorĩ na kuomotho. Na ithuĩ Mwathani ũrore andũ arĩa me bũrũri ũyũ Kenya matoĩ guoko kwa right na guoko kwa ũmotho, ũiguĩre bũrũri ũyũ tha. Nĩ twahoera andũ arĩa matanyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ Ngai ũmagitĩre na ũmateithie Mwathani gũsense rĩrĩa germs icio ciakuhĩrĩria magasense cia tondũ ũndũ ũcio no ũtũhe Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũhotekekaga na arĩa manyitĩtwo tayarĩ Ngai twamahoera mahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, maringĩre kĩama tondũ gũtirĩ ndawa, mekĩre ũndũ mũnene Mwathani mũrimũ ũyũ ũhone. Nĩ twahoera studio ici cia Kĩgoco Ngai ũmaririkane Mwathani, nĩ twamahoera ũmagitĩre nao matikarware marute wĩra ũyũ nginya rĩrĩa tũkaigua mũrimũ ũyũ nĩ wathira Kenya. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, twaiga bũrũri ũyũ moko-inĩ maku na mahoya macio ma Saturday ona mũtwa maiga moko-inĩ maku magatuĩka effective na kwahoyo Ngai gũgekĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Amen. Amen. Thank you so much. Thaa ithatũ na ndagĩka 13 tũkũnyitanĩra na Archbishop Harrison Ng'ang'a kuma kanitha wa CFF. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Wanjihia. Nĩ ndagĩkena mũno nĩ gũka